Aikaria wa Ngigi mwena wa Kabete matungirwo ni kimako rucini rwa umuthi thutha wa gukora mwiri wa mundurume umwe urutuma na ngura rutetwo nja nyumba imwe mwena ucio. Mwiri uyu wonio ni akomboria buroti imwe aria macokire kumenyithia borithi cia mwena ucio. Uhaguku wa ugitiri mwene ni wongererekete kuona ati ndukoni ni hetuku mwiri turakoragwo na watho wa meciria ni erika kuhamukia mwiri na akoragwo makinya manini tukuma haria mwiri uyu wonekire. David Gacuruba ni muthuri wa itura riri na ni aratariria mathina maria maragerera. Kuringana na niĩ ndirona onagĩirwo haha tondu haha haroneka ndari handu mahihinyanĩte na mundu kana hagakorwo he hathũkangu ũndũ hangĩoneka tarĩ hauma na kũgucanio na mwĩrĩ wake ndũrĩ na gĩko. Rĩu mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũroria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri mwena ũcio matananinwo nĩ imaramari mahithũkĩra mahinda kwa mahinda. Gũkũ Kabete nĩ gũkuoneka kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri, koguo twakĩũria andũ aitũ makorwo meritho. Mwĩrĩ wa mũthuri ũyũ twairwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya City Mortuary gũkũ no maabitha a borithi makĩambĩka ũthuthuria gwethana arĩa maratabanirie gĩko kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria.